ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega na manene atwĩkĩte, ona tũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũtungatĩri Reverend Grace akorwo na ithuĩ thĩinĩ wa parish ĩno. Na nĩ tũkwambĩrĩria kũgatha Ngai tũkĩina rwĩmbo rwa 600 kwaya mũtugo 600. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagire tũkũragĩra Ngai mehia maitũ twĩ
makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ gĩtũire. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta ici nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩire gwĩka na ngoro citũ itirĩ na itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũingĩre kaingĩrĩria marĩ kaingĩrĩra arĩa mekũra mehia mao arĩa maheretio cokire kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩkĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Na mbere mahoya Ngai mwene hinya wothe Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mũiya kwenda makĩria na atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makĩrirwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere na ma na atũhe Roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Rĩu ũmũthĩ tũtige gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa twĩcũhagĩra arĩa matũheaga, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani mũrori wa citũ Ngai ũka gũtũhonokia Ithe witũ arogocwo na mũnene na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Rekei tũikare thĩ tũthome isomo rĩrĩa Bwana asifiwe. Ithomo ritũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma Akorintho wa kerĩ Eight, verse 1 to 7. Rekei tũnyitanĩre. Na ningĩ ariũ a Ithe witũ rĩ, nĩ tũkũmenyithia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ marĩa ma Makedonia, mũkĩmenya atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo o hamwe na ũkiaru wao mũnene gĩtũma maingĩhie ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtara. Tondũ rĩ, nĩ niĩ mũira wa atĩ nĩ maheanire indo o ta ũrĩa hinya wao waiganaga, ĩni ona atĩ ona gũkĩra ũguo nĩ ũndũ wa kwenda kwao, no magĩtũhoya hinya mũno atĩ metĩkĩrio meke wega ũcio, magĩe ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya gũteithia andũ arĩa aamũre. Na magĩka ũndũ ũcio rĩ,
matiawĩkire ta ũrĩa twegethĩirie mangĩka, no rĩrĩ nĩ kwamba mambia kwĩheana o ene kwĩ Mwathani ona kũrĩ ithuĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endete. Tũkĩaga kũringĩrĩria Tito atĩ kuona nĩwe wambĩrĩirie o mbere, acoke atuĩke wa kũhingia thĩinĩ wa wĩra ũcio wa ũtugi o naguo. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa mũingĩhĩtie maũndũ mothe, wĩtĩkio na kũhota kwaria na ũmenyo ona kĩo gĩtangĩkĩnyiha, ningĩ wendani ũrĩa mũtwendete naguo rĩ, kĩingĩhiei wega ũndũ ũyũ wa gũtugana o naguo. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani.
gũtheria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ngara ya mũthenya. Mũthĩ nĩ mũthenya wa Kiumia wa mũgwanja thutha wa Ũtatũ. Ngai wa hinya wothe, na we ũhotaga gwĩka maũndũ mothe, nawe nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na mũmaheani. Wathani kĩendo kĩa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ, na wongerere thĩinĩ witũ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra, ona ũtũrere na ũtugi wothe, ona ningĩ ũtũikaragie naguo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atue thayũ, tũhoe tũrĩ hamwe. Ngai we kiugo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ ũgũtũma tuone mwatũkane, na ningĩ wĩra waku ũkanaine na wĩra wa ũgongona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige kwĩrĩgĩra hinya ũrĩa wa Mũndũ witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe hamwe thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atue wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, nĩwe Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ mũũthĩ ũyũ, no ũtũre maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa wee ũrĩaga, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtwakinya gĩkĩro kĩu na nĩngwenda gwĩta praise team nĩgetha moke matũtongorie na nyĩmbo tũgoce Ngai na mahoya nĩgetha tũthikithanĩrio mahoya mau nĩ Captain Sara. Kanitha tũtikire kũrũgama nĩgetha tũingĩre kũingĩra na atene. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, methanĩte amũgate wa mwana, nĩwe Mũngai marigũ rĩngĩ wendo ũyũ, gũtirĩ na kone gĩkuka, gĩthiĩte mũgate gaikũka maitho, ũrĩa arutwo magĩrĩre maũ, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya.
Nä twagåtä Ngai tåkwana gå thaitha må no
kumia gukora waku ngai ugakora mabona ciana ciaku na wagai ugatokera mwaga kumiuno tupata gutira nono wanda osisinde amokinya sawa twakora ina ndungata ciaku ciothe ciagĩrĩirwo nĩ Bishop Charles na arĩa mwathani ũmete ũtungata kĩgongona kĩa matuĩrĩ na ikĩro ngũrani mwathani o nginya gũkinyĩrĩra akristiano arĩa matungatagwo nĩ acio aku mwathani wĩthurĩire ngai wĩtĩkĩre gũthamakĩra oro ũmwe Mũrungu mwenega na makĩria gũtongia ngoro cia ndungata ciaku na ũtonga wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo rĩrĩa marĩrĩithagia ngoro cia aingĩ mwathani nao matikananyibanyibĩrwo na mwathani ũkĩmatongia na ũtonga wa negũrũ ngai wĩtĩkĩre ona kũmatungata thĩinĩ wa maũndũ mao mothe mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku tũkũthaitha mũno nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya ngai wĩtĩkĩre gũtonyerera na njĩra ya mwanya na nĩgetha gũkirĩrĩria kũgĩa na thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mũrungu mwenega nĩ tũrĩ na itanya rĩa atĩ mwaka wa 2022 nĩ gũkagĩa na ithurano Mũrungu mwenega twagũthaitha kũrĩa guothe kũrĩ Akenya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ngai wĩtĩkĩre kũgĩa na thayũ waku ũrũmwe na wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩgetha gũtikanaumĩre mbara ya mĩthemba o yothe kĩgongona kĩa matuĩrĩ na atongoria arĩa mwathani magakorwo makĩhũranĩra itĩ ngũrani ngai ũkamahe ngoro cia gũkwĩnyihĩria kamahe ngoro cia gũkwenda na gũkwĩhoka na ngai ũkamahe ciugo ciĩna ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we gũtikanagĩe ciugo na imwe ikario nĩ atongoria acio mwathani cikarehe mbara thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani ũrehinyanĩria arĩa marathamaka kuma kũrĩ president na nginya arĩa anini mũno mwathani ngai ĩtĩkĩra kũmatungata na ũndũ wa wega waku na no tũkũthaitha mũno mwathani twĩnyihĩtie wĩtĩkĩre kuga ũtongoria governance yothe ya Kenya ũmateithie gũgwĩtigĩra tondũ mangĩaga gũgwĩtigĩra mwathani matwarithia bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nawe ngai ũtũũre ũkumaga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mwathani kwĩna mathĩna maingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ tũrona ona njũragano mwathani citarĩ na kĩguni na ũtangĩhota gũtaarĩria nĩ cia mũthemba ũrĩkũ mwathani tũteithie kũgĩa na wendo waku tondũ tũngĩendana na ma tũrĩa Jesũ Kristo atwendire njũragano ici ciathira mwathani arĩa othe mathugundaga gwĩka ũũru ngai arĩria ngoro ciao nao makanie no mathe ũtaaro ũrĩa nĩ wa ma nĩgetha ngai njũragano cia mĩciĩ ona cia endwa mwathani ona cia andũ othe kĩgongona kĩa matuĩrĩ cikinya mũthia thĩinĩ wa bũrũri witũ tũrĩ na mwĩhoko ngai bũrũri witũ no ũgwĩtũũrĩra na thayũ na nĩ tũkuona ũnene waku tũgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ mwathani nĩ tuonete kĩngĩ na mbere na gũthiĩ ũkĩhũthĩraga ũmunio na makĩria kũrĩ mũrimũ ũyũ wa COVID na tũrĩ na wĩtĩkio ngai no ũgũkinya mũico tondũ ngai wĩna hinya wa kũũnina ithuĩ nĩ tũrageria gũkinyũkia makinya marĩa tũratheo no ngai we wĩna hinya wa gũgũkinya mũthia ngai twagũthaitha ndũkareke mĩoyo ĩngĩ yũre nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID ĩtikĩra gũtuĩka kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ tondũ ngai wĩna hinya wa gwĩka ũguo tũrĩ na mwĩhoko ngai no gũtũninĩra mũrimũ ũyũ tũkwenda gũthia nĩ families cirathire na ũciĩke wega ngai arĩa othe mwathani ũtũrathimĩte na mĩciĩ tondũ ona mũndũ nĩ kũrĩ mũciĩ aumĩte ngai ĩtĩkĩra kũrathima mĩciĩ yetũ ũmĩthe thayũ na ũmĩthe gĩkeno na njiaro ciothe mwathani cirĩ thĩinĩ wa families iria ngai cirũgamĩrĩrĩtwo watho na ona iria citarĩ rũgamĩrĩre mwathani cikinyĩria wega waku na wendo waku na kĩrĩa kĩothe families cibatairio nĩkĩo ngai wĩtĩkĩre gũkĩheana nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia mũno ngai tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũthamakĩra ithuothe makĩria ũthamakĩre kanitha ũyũ waku mũtheru no thiĩ na mbere na gũtungata kanitha wa St. Mark's mũthenya wa ũmũthĩ mwathani wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kwĩyonania na njĩra ya mwanya twĩ
gũikara igũrũ rĩake. Na nĩgetha ũmwĩguũranĩrie Ngai nake arĩrie ngoro citũ. Na ithuothe tũrĩ arathime na tũtungatĩtwo nĩwe. Ũguo nĩguo twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Personal
rĩngĩ tũgĩtĩka kũrĩka kũrehe. No ikorwo nĩ wonire wĩyandĩkithie na bengi wa hinga nĩgetha tũkĩhingithie mbaca citũ gũkorwo ci 50. Kwĩna mĩmenyithia ingĩ gĩgũka nĩ tũga celebrate birthdays ciria ciaciarirwo mweri wa July. Meharĩrie magazine and fellowship ĩgakorwo ĩgũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano. Mothers mathiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ tondũ wa talent week ĩrĩa ĩgakorwo wiki-inĩ ya mbere ya August. Ũmũthĩ kiumia gĩa gatatũ mũndũ ũkĩenda gũkorwo akĩona PCC atuĩke wa kuona athuri thutha wa service ũgĩkorwo wĩ hau wĩna kana rĩmwe na gũkwenda gabatithio nĩũkwenda kwamũkĩrwo ũcirika-inĩ nĩ wega wone athuri ũmũthĩ kiumia gĩa gatatũ. Mothers harĩ na donation ya Dorcas Ministry nĩtũmĩrĩ mbaca ĩyo na Dorcas Ministry tũtuĩkaga a kũheana kĩgĩna kĩa Dorcas osari wakorwo ĩkũrathime ũkoya mbaca ũgatuĩka wa kũheana Dorcas Ministry na nĩtũĩ wĩra wayo. East African Bible Fellowship ĩkũrĩ Emmanuel Thirũta thaa 8. Cell group ya Judea magacemania mũthenya wa Jumaine thaa 10 kwa Julius wa Masha Ngũgĩ. Harĩ na semina ya ciana cia teen na nĩ magakorwo na semina kũrĩa Gacharage Juma ĩgũka ĩkorwo ĩgwathĩrĩria na mwana ũthiaga teen service. Ĩyo nĩ semina yao na nĩ marĩ na registration ya $200 wone mwarimũ wothe wa Sunday school nĩgetha ciana ici cigatuĩka cia gũkorwo cigĩtwara semina ĩyo. Na tondũ ciana ici ciĩ mĩciĩ-inĩ nĩ wega magĩthiĩ semina na no wega gũkĩmenyerera ciana citũ nĩgũkorwo nĩtũrona kwĩna ũgwati wa ciana aciari mena ciana nyingi na tondũ tũnini tũrĩa twĩnyũmba-inĩ ona ciangĩ and especially aya maretwo teens mũtuĩke kũmamenyerera matigatuĩke a gũthiĩ haraihu na ithuĩ mahinda maya me rũtha-inĩ. Twĩna kĩmenyithia kiumĩte kũrĩa St. Philip nĩ marĩ na ceremony ĩrathiĩ na mbere ya ici nĩtwainvaitĩtwo na no wega tũririkanĩtio atĩ mena service ya Thanksgiving na memorial service ya the late Mwarimũ Stefano na mũtumia wake na no marĩ na kũririkana athuri na atumia arĩa matuĩkĩte a gũkorwo makĩrũa mbara ya wĩtĩkio service ĩyo ĩrathiĩ na mbere mahinda maya. Kwĩna campaign ya polio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na ũmũthĩ ĩũkĩrĩtie ĩrehetwo gũkũ kanitha-inĩ ũgĩkorwo ĩna kana ga thĩ wa mĩaka 5 tuĩka wa gũkorwo mũkĩgera hau desk-inĩ ĩyo ciana icio ciraheo polio nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrũa na mũrimũ ũcio wa polio. Harĩ na imenyithia ingĩ cihana ta ũũ nĩtũramenyithio gĩkuũ kĩa Elishiba Wairigo Ageni. Elishiba Wairigo Ageni nĩ mamu wa Florence Karongo wa Thirũ nĩtũkũĩ nĩ ũmwe witũ wa gĩkundi kĩa matha na tũramenyithio mathiko magakorwo o mũciĩ kũrĩa Mathioya mũthenya wa Juma mweri 24 mũkĩririkana wa Karongo na mahoya. Kũrĩ na kĩmenyithia kĩngĩ family ya William Kariuki family ya William Kariuki maratũmenyithia kĩa Miriam Wanjũ Kariuki maratwĩra nĩ mũciĩ hamwe na kanitha ACK Kĩhara maroke tũnyitanĩre nao. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ nĩtũramenyithio nĩ family ya mũtigaire Hiran Bogwa maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Monica Warũgũ Bogwa nĩ maitũ wa Cecilia wa Kĩhara Akĩng'ero na angĩ aingĩ na nĩ maroria ũmũthĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ga Kenya. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ nĩtũramenyithio gĩkuũ kĩa Benson Mũrang'ang'a nĩ mwana wa mũtigaire James Ng'ang'a
25 na nalo tukakutana nao. Kia mwisho hena akadi aumete post office na nika John Jorge mugure mfroi huko tukakimetwele leo na paso kwa post office na ndio tukakitu kufika wakutoya tukina mbele na kwa tukiratibu service ya umoja kwa ndani na mtoto wa mgeni itawana wachukua Jorge na madani mkono kila mmoja. Thank you, Secretary. Kama takataka mambo kwa majibu mengi mengi. Majibu haya yanatokea na haleluya. Ndio ndio kitu cha kai ya kuelewa ni kataga keno atidipo karibu sana. Ndio kutukate ya dini hali shino ile ile hali ukialia kidogo na ndio kwa ina wimbo ndio kwa mungu achana ile na ndio tuko kwa nani kwa ndio haleluya wa kai na wako yeye usokia galili na usokia gai ndio kwa boro kinore na yo bahasa ile ya dini na kinyo yake tukaleni tele hii ndio bikini ndio tulelewa hii ndio ya ndio ndio wa maji. God bless you in heaven. 72 kwa watoto.
tũkũgatha na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda macio tũhete kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mahinda maya tweneana harĩ we nĩgetha warie na ithuĩ na kĩũria kĩ muoyo, na ino ndakũhoya Mwathani ũhũthĩre kũringana na wendo waku. Twakũgatha Ngai nĩ ũndũ wa icunjĩ icio ciarutwo nĩ ndungata ici ciaku, twakũhoya Mwathani ũcirathime onao marathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ikarai nĩndakwarĩria haha nĩgetha nyoni aya akorwo ndĩ hakuhĩ gatagatĩ kao. Njĩtagwo David Nyoro wa Mbugua, na Mwathani Jesũ nĩ mũhonokia wakwa, na njikaragia na nĩamenyagĩrĩra mahinda mothe, na tũtwaranaga twĩ hamwe nake tũikarĩtwo nake, na nĩhoyaga Mwathani akĩndeithie gũtũũra thĩinĩ wake matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania hamwe nake kũu atũũraga. Nĩngwenda gũcokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa Mwathani kũhe mweke wa gũũka thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark's, na makĩria mwaka-inĩ ũyũ kuma rĩrĩa Eliati okire. Gwĩciria niĩ ndathoma gũkũ, na to gũkũ tu, kũrĩ ona kũngĩ itathomete nĩ ũndũ wa itũmi cia ndeto ici ciokire. Rĩu maũndũ mamwe mũndũ akaremwo nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo, no ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩambĩrĩrio ũtarĩ ũtarĩ mũthia waguo, na nĩtũĩ Mwathani no arĩkinyia mũico wa maũndũ maya. Nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ, nĩngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũgĩtũgitĩra gatagatĩ-inĩ ka mũtũũrĩre ũyũ, tondũ ũkĩrĩ mũtũũrĩre mũritũ, no Mwathani nĩakĩũĩ gĩtũmi gĩaguo. Ningĩ nĩngwenda gũcokia ngatho mũno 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 kũrĩ inyuĩ Akristiano nĩ ũndũ wa service ya ũmũthĩ. Today is a special service for us, tondũ welcoming service mahinda maingĩ kwĩ rĩmwe na rĩmwe itekagwo, na kwĩ mahinda mamwe gwĩkagwo. No nĩngwenda gũcokeria mũkũi ngatho iria team, tondũ matikoretwo magĩte gwĩka ũguo ihinda ona rĩmwe kũrĩ atungatĩri aingĩ arĩa makoretwo magĩũka. Nĩkĩo wĩiguire service ya rũcinĩ magĩtaratarwo na niĩ ndona wĩ namba 8 rĩu kuma harĩa ndeto ĩno yambĩrĩirie. Ũguo nĩ gũkiuga no tũgũthiĩ na mbere tũkiuga ciugo iria ciĩragwo ta ũrĩa Mwathani kĩambĩrĩria, noguo ona rĩu na noguo gweka atĩa gwakorwo ndikakũnoga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩ nĩ ngeithi kũhetwo nĩ mũtumia wakwa nyina Masi, anjĩra ndoka mũkũ-inĩ mũgeithie nĩoĩ ndĩ gũkũ, no ũmũthĩ nĩtuma na ũndũ wa kanitha witũ wa Caspat kũrĩa Matũũra. Ũcio nĩguo kanitha wakwa wa mũciĩ. Rĩu twakĩgayana twarĩkanĩra we athiĩ mwena ũcio na niĩ njũke mwena ũyũ, nĩgetha tũkĩhũre nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Rĩu mũkĩamũkĩre ndĩri ciake na mwahe cianyu, no gwĩka atĩa? No gũtũra ndĩna ma nĩ mwahe. Ũrĩa ũngĩ ingĩgweta itanatonya thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani nĩ ũhoro ũcio wandĩrĩtwo haha, ũhoro wa extra mile walk with the bishop. Walk itũ na mũbishopu ya extra mile ĩna bata mũno thĩinĩ wa diocese, na ũhoro ũcio ona ithuĩ tũkĩrĩ o naguo ta atungatĩri, nĩkĩo tũramwenderio na ithuĩ meciria macio, o ta ũrĩa twendeirio meciria macio nĩ mũbishopu witũ. Gĩtũmi kĩnene kĩa ũhoro ũyũ nĩgetha maũndũ marĩa mamwe matarahota gũkinyĩrĩka thĩinĩ wa level ya diocese project itiganĩte. For instance, tarĩu kwĩ makanitha mamwe makoragwo maremereirwo makaremererwo. Kanitha wa Karenge tũrarĩ nakuo, hĩndĩ twarĩ Nyataragi na harĩ Kuru, makanitha mangĩ maingĩ project tũmwe tũkaremerera.
Rĩu makanitha macio nĩmo mamwe kana nĩmo maũndũ mamwe matũmaga maũndũ ta maya mekĩke, nĩgetha twanyitanĩra ta diocese kanitha ĩgathiĩ na mbere ĩgakĩka. Nĩtuonaga ona rĩrĩa andũ megwĩtwo a PCA kana wĩtwo wa PCA ona guo makoragwo na ndeto ta ĩno, na harĩa mathiĩ mambaga hama marĩ othe, tiramakania nĩ andũ aigana marathoma nĩ andũ aigana matarathoma kanitha ũcio ihinda rĩu. No nĩ ũkuona rĩrĩa moka megũka mageka kĩũndũ ũkaga gwĩtĩkia tondũ handũ hatararĩ na kanitha within a week or a month ũgakora na kanitha andũ nĩ mambĩrĩirie gũthoma. That is the spirit behind extra mile walk with the bishop. So please embrace project ĩyo kana ũtungata ũcio nĩgetha tũhote gũtwarana mũbishop twĩ hamwe. Na ndagoca Ngai nĩ kũigua atĩ ndĩrathire bahasha nĩ ndu rĩu ndaigua tarĩ mwĩtikani, ũguo fortnight ngũrĩrĩire rĩu ndĩna mwana ũmũthĩ ndĩkĩrara no ĩkuona mwene rĩu rĩu nĩitũĩria tinyumia gũkĩmenya ũrĩa gwĩkaga ũrĩa mwathani ekũmwatithia nĩgetha acoke kĩondo kĩrĩa ingĩ nĩgetha kĩongerere ingĩ mote gũthiĩ hamwe. Ona kũrĩa kanitha noguo tũreka, rĩngĩ tũgete 50 tũrenda tũgũcokerithia Mwathani twĩke Deuteronomy, na Deuteronomy ti kĩndũ kĩũru. Ũndũ ũcio wonanagia ũrĩa andũ magĩtariĩ na ũrĩa mahana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩgweta ndĩ o hau nĩ kĩũria ngwenda kũũria njũrie atĩrĩrĩ, nĩ igana tũrarĩ na mũthenya wa ira athuri a kanitha PCC members arĩa matarĩ official? How many among you were at Kagera yesterday? It's just an interest. How many? You, Oh, you didn't make it. Okay, so. Rĩu hagwĩkinya hau mwĩtĩkĩre njũrie arĩa mokĩte kuma kanitha nja ya Mũkũi marũgame. Arĩa moimĩte nja ya kanitha wa Mũkũi, please mũkamari. Tũmũcokerie ngatho na tũmũhũrĩre ũguo tu rĩrĩa tinyuĩ tũkarora wewe mũgeni. Wewe witũ. Haya, hũrĩrai akristiano acio. Kũrĩ moimĩte Njoro, kũrĩ moimĩte kũrĩa Kĩambaa St John, na twĩna ngatho nĩ ũndũ wao. Nĩndĩrona andũ maigana ũna ndĩraromania ona mena barabua, no nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani tũmũrehe na inyuĩ post tũgũkena nĩ ũndũ wanyu. You are the majority. Allow me to talk 2-3 words thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani Jesũ, na nĩngwenda kwaria ciugo citarĩ nyingĩ mũno, na topic yakwa ĩrĩa ngwaria igũrũ rĩayo kana ũndũ ũrĩa biũ kũhinyĩrĩria na ngwenda kwaria ũhoro waguo is Christian giving, wĩheani na ũheani wa Mũkristiano. Wĩheani, mark the words, wĩheani na ũheani wa Mũkristiano. Ũhoro wa kwĩheana na kũheana wa Mũkristiano. Ibuku rĩrĩa tũthomeirwo nĩ ibuku rĩega na maũndũ maingĩ ma ũhoro ũcio ndakũgweta arĩ kĩongo gĩa kiugo wĩho. Ũhoro wa kwĩheana kwa Mũkristiano na kũheana nĩguo twĩtaga Christian giving. Nĩtuonaga thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai atũmwo 20 mwarĩ wa 35 ciugaga atĩrĩrĩ, na atĩ Mwathani Jesũ akĩmeera ciugo ici: gũkena kana kũrathimwo nĩ arĩa maheanaga gũkĩra kwamũkĩra. Ũguo nĩ kuuga kwĩheana nĩ kwega gũkĩra kũheo, kũheana nĩ kwega gũkĩra kũheo. Na rĩrĩa muonaga moko, ũyũ nĩ twaheirwo moko maya mamũkagĩra maũndũ matiganĩte. Rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa magerio, guo
kuorio gũkũ nĩkuo kwamũkagĩra maũndũ marĩa maritũ. Na tondũ Ngai ndagĩtũtwaragwo magerio-inĩ atĩ ithuĩ no magerio-inĩ no iheo rĩa Mwathani mũiguaga, nĩtũhoyaga ndagatũtware magerio-inĩ, guoko gũkũ kwa ũmotho nakuo gũkamũkĩra irathimo. Ũguo nĩ kuuga mũndũ ndatũũraga ageragio, no kwĩ mahinda Mwathani amũkagĩra. Ũhoro wa kũheana, guoko kwa ũrĩo nĩkuo kũheanaga, nakuo guoko kwa ũmotho gũkamũkĩra. Ũguo mũndũ rĩrĩa ekũheana kũrĩ ona ihinda rĩrĩkinya nake eke atĩa? Amũkĩre. Ũhoro ũcio wa kũheana wĩ bata mũno, na Ngai nĩakenagio nĩ ũrĩa ũheanaga gũkĩra ũhoro wa kwamũkĩra. Ibuku rĩa Jakubu mũrango wa 4 mũri wa 17 na nĩguo basi ĩyo ya mũico wa chapter ĩyo yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega na ndekaga nĩ kwĩhia atĩa? Kwĩhihatia. Rĩu mũndũ akĩmenya ũguo-rĩ, ndegũgĩbatara kwaga gwĩka wega, ekũbatara gwĩka wega mahinda mothe, regardless nũũ areka wega. Tondũ ũhoro wa gwĩkana wega nĩ kĩheo kiumaga ngoro-inĩ thĩinĩ. Nĩmuona ona maandĩko maya matwĩraga atĩ endagai andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa ona inyuĩ mwĩyendete inyuĩ ene. Ibuku rĩa Genesis riugaga, be your brothers and your sisters keeper. Ũhoro ũcio wĩ bata mũno. Rĩu mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega na ndekaga basi no kwĩhia ehagia. Ũguo na njĩra nguhĩ twagĩrĩirwo tũgeragie mahinda mothe mũndũ gwĩkaga wega, nĩgetha nake Ngai akamwĩkaga wega, akamũrathimaga, akamũririkanaga. Makĩria mahinda marĩa e thĩinĩ wa magerio-inĩ, na rĩrĩa egũkĩgera mĩtugo-inĩ nyuma ya gĩkuũ, Ngai akamũkĩra na njĩra ciake, tondũ nĩageragia na nĩerutanagĩria gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. Na hau nĩho Paũlũ anyitithanagia ciugo ici, tondũ nowe warĩtio na ici. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akanyitanĩria ciugo ici, Paũlũ agacinyitanĩria na ibuku rĩa Galatia 6:9 akoiga atĩrĩrĩ, ndũkanatũmie nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩka wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩigana ũguo. Ũhoro ũcio wĩ bata mũno, nĩ wega gwĩkaga ũrĩa ũraigua biũ nĩ wagĩrĩire gwĩkwo ũgeka. Na harĩa he ũkoiga harĩa heca ũkoiga kĩ? Nĩ ũkoiga aca, nĩgetha ũhote kũgĩa na principle yaku we mwene ya yes or no. That one is very important. Ũrĩa ũngĩkĩgweta ndĩo hau, ũndũ gwĩtwo Paũlũ no arĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho 10. Korinitho wa mbere 10:31 rĩrĩa ciugo ici, rĩrĩa mũkũrĩa kana rĩrĩa mũkũnyua kana mũgĩka ũndũ o wothe, wĩkagei ũrĩ wa kũgocithia Ngai. Ũhoro ũcio onaguo nĩ mwega. Thĩinĩ wa service iria tũkoragwo nacio ĩtoka thĩinĩ wa Mwathani arĩ twĩ gũkũ, twĩkaga maũndũ matano, ona tũngiuma ũguo thinacara kuuma rũcinĩ 6 to 6, we shall do only 5 things. Tũgwĩka maũndũ matano. Ũndũ wa mbere nĩ tũinaga. Nĩtũinaga tũkĩambĩrĩria gatagatĩ-inĩ na tũkiuma. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũhoyaga, na tũhoyaga kĩambĩrĩria-inĩ, gatagatĩ-inĩ na tũkiuma. Ũndũ wa gatatũ nĩ tũthomaga maandĩko ma Ngai, aitha kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa kĩerũ hamwe, kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kana kĩrĩa kĩerũ separately, ithomo rĩmwe kana mathomo merĩ, no nĩ tũthomaga ibuku rĩa Ngai. Ũrĩa ũngĩ twĩkaga wa kana nĩ ũhoro wa kũhunjia, tondũ haha tũkaga nĩgetha twarĩrie ũndũ Mwathani kũringana na ũrĩa Mwathani ekũhũthĩra kũhunjia. Rĩu kiugo no mũhaka kĩhunjio, no nginyagia hagĩe na ihinda rĩa kiugo kĩa Ngai. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kũheana indo citũ, na nĩkĩo mũtongoria wa gĩthomo akoragwo arorete mũno rwĩmbo rũu mũno
Pinaruhi, unai. Kwenye wewe unakora, ndugu damu. Nikaenda kutia tukirikia. Tukorole ukadwo ni matwali kulema ndugu tande. Ni kutu wangu. Ona kuheana ni pati na paso ya service ya kanisa wa Kristo. Hao ndio kuipa bila sana. Mambo mengi matano lobi nyambele. Rudi ya Mungu kiona yukali dalili taifa ndio Christian giving mambo mengi moja neka ni ndio kuheana kwa Mkristiano hegai mwene. Katika iturania hili nikitumaga tuhe kana tuheane yoshitu dhini wa kanisa wa Kristo. Why we give the church? Why? Kule mmoja kumkati pia tishitu. Ndio kumwiro kwa jana besha tishitu. Besha kwa wiki tishitu ni kwa roho shishia kanisa. Nuri mulia kaya yetaka. Jireya kaya tumaga pesa isibudike. Ihudika kan nyudu watu kata. Ulia etaka adua ke magatungate. Kingi tu maga. Leane zingi maganina to support wira magai we give together support zingi wawira maganina wa Kristo. Hiyo ndio Kiria kiki gitumaga tuheane thini wa kanitha wa Kristo ni kumenya ati ithui na kiria giothe twina nĩ ciao. Kana ti cia Ngai, nĩ cianyu. Ti cia Ngai. Thini wega kiria wĩna kĩo. Itũ icio ciothe nĩ cia Mwathani. Na nĩkĩo tũheanaga tondũ ithui na kiria giothe twĩna kĩo it belongs to the Most High. Rio gitumaga tuheane thini wa kanitha ni njira imwe ya kuonia Ngai wendo witũ na Ngai ũrĩa ũtariĩ. Ũrĩa wendete Ngai wendo ũrĩa wendete Ngai nĩ wonekaga na njĩra ĩmwe ĩrĩa wonekaga naguo nĩ njĩra ya kũheana Ngai. Ũhoro wa mahoya, ũhoro wa gũka nyũmba ya Ngai, ũhoro wa kwenda Ngai na ngoro citũ na meciria maitũ na mĩtũrĩre itũ. Maũndũ macio mothe monanagia kana monagia mũndũ na monagia Ngai mwene wendo ũrĩa twĩnaguo nake mwene. Nake we mwene agakuonia wendo wake na njĩra ya kũruta mũriũ Jesũ Kristo nĩgetha oke atũkuĩre mũtharaba-inĩ nĩgetha we na niĩ na ũrĩa ũngĩ tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira. Amen. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Kiria kĩngĩ gĩtũmaga tũheane thĩinĩ wa kanitha wa Kristo nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nama ndũngĩhota ningĩ gũgĩkwo wega nĩ ũrĩa wakũũmbire ũcoke nawe wage gũkĩmũcokeria ngatho. Surely mũndũ nĩabataraga gũcokeria Ngai ngatho, na to gũcokeria Ngai ngatho na kanua gatheri, tũcokeria Ngai ngatho na ciĩko citũ. Wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mwĩkwathia nĩ mũkuũ. Ũguo nĩ ibuku rĩa Jakubu rĩtwĩraga atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. Nacio ngatho nacio itarĩ na ciĩko ũrĩa itirĩ ho, tondũ itingĩtarĩka ta ngatho. Tũticokagĩria Ngai ngatho moko matheri, na nĩo twĩragwo twĩna nyũmba ya Ngai tũtiũkaga moko matheri. Mawĩra maya makuota, mawĩra maya mangĩ, mawĩra marĩa mothe marutagwo nĩ Jesũ, Akristiano nĩ mũmoĩ na turia kanitha nĩ mũmoĩ. Maũndũ macio mothe tũmekaga na gĩtũmi gĩa gwĩka maũndũ maya na kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ macio nĩgetha tuonie Ngai witũ ũrĩa tũratwarana hapa kwa hapa. Ũrĩa ũngĩ, rĩrĩa tũkũheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩkoragwo ĩ part na parcel ya service ya kanitha. Na rĩngĩ ndamwĩra maũndũ macio matano kana steps icio ithano iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa kanitha
no rĩrĩa andũ megũgĩikara na mageka maũndũ maingĩ magaikara makĩria nĩ ũndũ ũmwe wĩkagĩrĩrwo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu to mũthĩ nĩngwenda gũcokeria ngatho William Dean on your behalf. Praise him your good. Today's praise him. Ndio ũrĩa mwĩkaga rĩrĩa rĩngĩ tondũ twĩkorwo na inyuĩ. No ũhoro wa ma nĩ atĩ praise him your good yuma bũrũ. Tondũ mathiĩ ndagĩka 10 na icio ona itindathia wega biũ na praise him yagĩrĩirwo nĩ ku-extend ĩthiĩ beyond 15 minutes. Rĩu kũrĩa tũkaruga nĩ kũmakinya nĩ makinya rĩmwe kũrĩki makinya ũguo maarĩ macia kũgũrũ tondũ nĩ kũrĩki ya kũgũrũ ndĩngĩgiria ngari ĩgĩki nĩ kũrĩ kumagara magucia cia moko ka moko karũgamagia ngari ĩyo rĩu no ĩtuĩkire ahũra ka moko nja na njĩkaga ũguo na njĩra igĩrĩ. Wa mbere nĩ ndĩmeraga wega praise him ndĩgakĩrie ndagĩka 15. Ũrĩa ũngĩ mathaa ma kanitha etwo kuo thĩinĩ wa Mwathani okorwo mwambagĩrĩria gĩthomo thaa 4:30 kana thaa 2 mwambagĩrĩria keep that time. Mathaa macio nĩ maigũ nĩ maũbicagwo kuma arĩa mamanjagia na arĩa mũrĩkagia gũtiramakania thaa ciakinya gũgũkorwo na andũ aigana thĩinĩ wa kanitha start the service. Angĩkorwo mũcũkũrithie ho na mũhunjie ho na athomia mathome ho ambĩrĩria gĩthomo. Hatirĩ ũhoro wa kũrora mũrĩigana nĩ a mũtarĩ ho nĩ arĩa meho nĩ a matarĩ ho. Maandĩko ma Ngai matwĩraga 2 or 3 who gathers together and pray God will hear them. Nĩguo kana erĩ kana atatũ arĩa makahoya Ngai na mamenga mana wĩtĩkio Ngai nĩakamarathima. An example, COVID nĩ yokire mwaka twĩrĩga wa 2020. Rĩu 2021 tũrĩ nayo tondũ nĩ mũrango ũrĩa tũgeneire. Ihinda nĩ rĩrĩ ikinya rĩu tũkĩgeme nyingĩ makĩria twatwĩka ũguo. Na ihinda rĩu Ngai no arĩkinyie. No rĩrĩa kanitha na wanĩrĩirwo nĩ wahingwo ndiũ kana gũkũ kwahana ta gwakwa tondũ kĩmwe kĩambire ndambire kuona nĩ withdraw ya Kristiano othe. Nĩ kwahingwo makĩhũra nyũmba na makĩaga gũcoka rĩngĩ gwĩciria ũhoro wa kanitha na ndeto ici ndĩrarĩ ũhoro wacio Christian giving. Ona nĩ tũmahe ona twĩrutanĩirie mũno tagatuku hĩndĩ ya mahanda tũkĩmahe paybill number account number. Rĩu ona wageria kũrora nĩ atĩa haroka nĩ atĩa hataroka. Rĩu handũ ha kuona Mwathani rĩu ũkaringa rũgongo rũngĩ. Akiuga kanitha nĩ wahingirwo rĩu chapter makĩhinga. Gũtirĩ ũhoro wa kũheana na njĩra o yothe thĩinĩ wa ũhoro wacio haha. Makĩhorerera magĩeterera Mwathani arĩ o mũciĩ. Ũndũ ũcio wandutire ũndũ mũnene mũno atĩ kũngĩgĩa kĩũndũ gĩa gũtũma kanitha ihingwo tũtingĩhota kũrũgama ta arutwo arĩa moigaga o ũrĩa gũtariĩ no megũthiĩ na mbere na makĩaya gũkua nĩ ũndũ wa kiugo gĩa Mwathani. Ndiũĩ nĩ a marĩ kuo tondũ ndĩ na mamwe anyu mwarĩ kuo. Nĩ ndarĩ mwana hĩndĩ ĩyo wa class 1969. Mũkũririkana kwarĩ kamuma kanyu gwakwa getagwo cai wa mũthia. Arĩa mwarĩ kuo kau gatũthiaga kĩiguo nĩmo kĩ ũrĩa gokaga. Mũndũ wothe warĩ mũkristiano mũrũmu aingĩ ao hĩndĩ ĩyo nĩguo maregeririe wĩtĩkio. Ũkĩaga gũtuĩka wĩtĩkio wĩna ciĩko ũgĩtuĩka wĩtĩkio na ũkĩrũkia ngoro ciume nene. Ngai no ĩrĩ ũhoro ona Ngai no ĩndari reke ndĩkahũre nyeterere mbara ĩno. Na andũ aingĩ nĩ mahũrirwo mũno
maũndũ maingĩ mũno na andũ aingĩ makiuga kanitha arĩa angĩ magĩgĩthiĩ ũrĩa mathiire. If it were not for Gathĩnji, Gathĩnji comes from Kanyarĩri. Mũthuri ũcio nĩwe wahanĩte arĩ na igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩgetha ũhoro wa ndeto icio cia cai icio ihane ta ciakinya mũico. To eneo ahũrirwo agĩkua na nĩ marĩa agĩtirwo, na hau nĩho Bishop Kariuki onire ici ti cia mĩtheko, nĩ ciarega kĩĩ? Nĩ ciarega mĩtheko endwakwa. Mũthuri ũcio Bishop Kariuki na mũndũ wĩtwo Christmas Kĩongo wa PCA Mũndarĩka wa ihinda rĩu makĩoyana magĩthiĩ kwa Muka Hũti Karibu. Kũu makĩrirwo Hũti gũtirĩ, merirwo moimire Hũti makĩona Karibu, makĩheo tũturua, magĩikarania na Muka, makĩonana one on one na maaria ũhoro ũcio gĩkatia gwĩthia na andũ makĩgĩa na thayũ. Rĩu ndĩrenda kũrehe mbica atĩrĩrĩ, nĩguo gũkĩoneka rĩmwe nĩ ũndũ wa comfort ya ũrĩa tũikaraga na tũkaga gũkorwo twĩna maũndũ tũragerera rĩngĩ maritũ-rĩ, ũndũ ũcio rĩmwe nĩ ũtũmaga andũ rĩngĩ mende Ngai. No gũka karũhuho ta ga COVID, gũke karũhuho ta ka persecution ya mũthemba mũna ĩgeretio njĩra ĩrĩa kũgera Akristiano, most of them makarikit. Rĩu mũndũ agaikara ti mũhiũ na ti kĩĩ na ti mũhoro, na ũhoro ũcio rĩmwe ndũkoragwo wĩ mwega. Nĩ kaba mũndũ arũgame o ũrĩa Ngai amwĩtire aikare oro ũguo. Okorwo nĩ kũhurũka mũndũ ekũhurũka thĩinĩ wa wĩtĩkio, ahurũke thĩinĩ wa wĩtĩkio. Na maũndũ mamwe marĩa tũgeragĩra matikoragwo marĩ mahũthũ, makoragwo me maritũ mũno, no mũndũ akarũgama na Mwathani. Kwĩ njĩra nyingĩ iria tũkĩhũthagĩra cia kũhe Ngai kana cia kũhe kanitha wa Kristo, tondũ Ngai nĩwe ũkĩrĩ mwene indo ciothe, wĩragwo betha na thahabu nĩ ciake, no atĩ nĩ kũrĩ na njĩra iria tũhũthagĩra. Nĩ wega kũririkanaga kũheana iyaku. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũheana thĩinĩ wa kanitha, Christian giving. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũhothi wa kawaida. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ irio cia gũcokia ngatho. Kĩheo kĩrĩa kĩrĩ gĩa gũcokia ngatho, ũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa marĩa gwĩkĩte. Nĩ ũndũ wega kũririkana mũhĩtwa wanehĩta kana ũndũ wanaria, ũkĩĩrana na Ngai atĩ Ngai nĩma wangĩkona na wangĩkona wahatũra hana nĩngagũcokeria ngatho. Example, tau rĩmwe nĩ tũrwaraga gũkĩrĩ andũ rĩngĩ magĩkorwo merakĩina matagiagwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ. No rĩrĩa mũndũ atonya gatagatĩ-inĩ ka hatĩka ya mwĩrĩ, kwĩ handũ akinyaga akera Ngai ciugo ici: Ngai nĩndakũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩragera thukuru, no nĩndakũhoya Ngai wahonia nĩngagũcokeria ngatho. That is a promise. Ngĩkorwo wanehĩta mũhĩtwa wa mũthemba ũcio, make sure atĩ nĩwahingia kĩrĩkanĩro kĩu, tondũ Ngai we mwene ndahenagio na Ngai ndahenekaga, tondũ onaga makĩria ma ũrĩa ithuĩ twĩkaga atĩa tuonaga, tondũ atuonaga ngoro citũ na ithuĩ tũticionaga, na nĩ citũ nĩ ithuĩ tũcikuĩte ngoro icio. No ũhoro wa ma atuonaga thĩinĩ na agatuona na nja. Nĩ wega ũrĩa wehĩtĩra Ngai ũkahingia. Ngai watũma mwana wakwa athome na ahĩtũke kĩgerio wega, Ngai no gagũcokeria ngatho. Ngai ũngĩkinya atĩ mwana ũrĩa kuona cukuru njega, nĩngagũcokeria ngatho. Ngai ũngĩhe mwana wakwa wĩra wa kũruta, nĩngagũcokeria ngatho. Ngai nĩndĩrenda gũthiĩ kũna, nĩndakũha gũtongoria nĩwe, na ndacoka no ndĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ mũrona maũndũ marĩa tũkoragwo namo. Ũrĩa ũngĩ, rĩrĩa twakoma twathi toro, nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo ahana ta thama, kahĩtwo nĩ toro na agathiĩ in another world of unknown. Amwe magakorwo me kũndũ kwega mũno na rĩngĩ magakorwo me kũndũ rĩngĩ kũritũ mũno. No ũgacoka rũcinĩ ũgekora wĩho. Rĩrĩa wakoma na gũkĩra-rĩ, that alone, ũguo wiki tu mũndũ nĩagĩrĩirwo kwĩra Ngai nĩkĩ? Thengiũ.
ikakitani nikuti ndo ingi mare magone kule amaka hayo mubia kana mutimonaga wadi ditali kuuserera mama you need them there nijo kora mudu ndikiarahe nimepira rahe kaenda ratwende kitali pia utiri mudu taile yuri ya wende dari oro ni mbele na itaha kale kuingia ndiati mate ndiati na ingira ndani ndiati loipa nikuingia hiyo na tenda kuingia kinyana kanwa na ule kuingia na ingira hiki no rama ndiani ndani na ndiani ndani yako tele ndiani kwa nini ganyo rama ya kulenga hadi ndiani ingira kulenga tutiona kali ingira ndani kima hivi ndo kuwetu kwa sisi ndo irani no irani na kule aditari mundu ekiro oxygen ni muona kwingira na githuniti na ndirathirite ni undu wa gukorwo gutirana na mitungi ya kuigana ni kugururia tumega tumakeingira na magathondeka aditari omici cio nio maranyitite oxygen na marona rogwatite ona ndirathia kuguru ndenda kuga atiriri riria wakwina niwakinya hau ngicokerie Ngai ngatho umwire ni thengio kwani kuna ubaya gani sini hapo uguo niguo ndiramwira iyo ni chano mwe ya kuheana na ni chano ya bata muno ona riria for instance mutumia kana mwana kana mwiriti mahikania kindu kimwe mahoyaga ni mahio mwana riria mwana egukiheanwo riria mundu process iyo yake ambiriria yaka mundu negaukire muno raka kwa maneno akinya nikatumia mbele ya ngarona utohaya mwana yakamwira na kayuke kamwana na wewe mugima na wewe mwega ninga gucokeria kii timo muga gendo githiĩ kwa wakui ende ndagerete gukuhĩrĩria omakĩria wa mũndũ wakwa kĩheo kamũgui no ũhoro wa ma nĩ atĩ Labour Ward ĩ haha niĩ ndarĩ ta tũhakanĩtio nĩ rũthingo ngĩũria kana ũndũ nyengĩirwo ca gũkũ gũtimũkonie ndakĩirwo ũguo na rĩngĩ gũtonya na njĩra ya Kristo ndigwĩtonya na njĩra ya Mariai nĩngũtonya na njĩra ya Kristo nĩngũhoyani nĩgetha Ngai arute wĩra wake na arute wĩra mwega tondũ nĩnjũĩ kũruta wĩra na nĩ Maria arutire kana kaugo katori ndani wa mbere kuona mbere ya nyina naikonire oindino ka mumiukas katika mejendeuka kweli no na kumite tumaito takajo mteponya orana yiki nido porque todo ikahoera na ndio kama ishokali ile ikara ikiona baru ko no mega yumiria tenda kugatia ati uhoro wa gwicokeria riria gwakinya hau hatirĩ na kĩhihinya gĩa gũcokeria Ngai no niĩ ma nĩmakaga mũno ta mũtungatĩri nĩmakaga riria gwakinya service ya Church of Women ũkona mũndũ namba agoka na icukũ rĩmwe igana niguo wa gwĩka bari ũrona na kuma inyanya wa gwĩka bari ũrona inyanya ciakinya igoka ithano tu ũtegũtarania na irio ũtarona nĩũracakĩria ũrona kĩrĩa ũtarona rĩu no wateigana kĩheo kĩu kĩa mwanani biũ-biũ-rĩ nĩ wothe gũcokeria Ngai ngatho na icũku hau nĩ ũkwĩyũria na wĩcokerie hau nĩ haha ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo twĩkaga he iheo ingĩ tũheaga Ngai kana tũheaga kanitha cia kwĩyendera iheo cia kwĩyendera niĩ nĩngũheana pulpit niĩ nĩngũheana reading desk niĩ nĩngũheana pew niĩ nĩngũheana thaa ya kanitha niĩ ngũheana kĩna indo icio cia kwĩhea ũkehe Ngai nĩ ũndũ nĩũraigua ũkĩigua nĩũrenda kũrũmwo indo icio nĩcio twĩtaga loving gift na irio icio ciothe irĩkoragwo
Ngai arotũteithia rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kũheana. Andũ aya Makedonia, Paulo athire kuo akĩmahoya mbia, na mahoya mbia nĩgetha mateithĩrĩrie wĩra wa kanitha na ndungata cia kanitha. Ibuku rĩrĩ rĩtwĩraga matiarĩ marĩ andũ matarĩkia wega, no nĩ maheanire kũringana na hinya wao, amu ona no nduĩke mũira wao atĩ maheanire ona makĩria ya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũheana, na maheanire kũringana na ũrĩa ngoro ciao ciendire kũheana. Kamũhari Ngai nĩkangenagia mũno, tondũ koigaga atĩrĩrĩ, na mekire makĩria ya ũrĩa twegereirie mbere, mambire kwĩheana kũrĩ Mwathani, magĩcoka makĩheana kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. Amen. Rĩu ũrĩa mũndũ wa Ngai ekaga thĩinĩ wa Christian giving, ambaga kwĩheana we mwene he Ngai. Ũngĩaga kwĩheana he Ngai, ndũngĩhota kũheana no matters, tondũ Ngai we mwene niwe mũndũ ambaga kwĩneana harĩ we, neheana he Ngai, akaruta wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire, akaheana kũringana na ũrĩa Mwathani ekũmũteithia. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩka ũguo. Thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 9:7 oigaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ atanaheana ambe ecokere we mwene nĩgetha amenye ũrĩa egwĩka. Kamũhari kau gakoiga Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheanaga ekĩte atĩa? Ekeneire, kana mũtikwaga kũu? Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheana ekeneire. Kũrĩ andũ maheana makĩnegenaga. Tarĩu kamũthenya kangĩ, mweri ũyũ tũrĩ ũyũ, ndiarĩ ũhoro wa mũndũ ũngĩ ũyũ. Kiumia kĩa mbere kĩarĩ gĩa kamwe, na nĩndarĩ na bahasha nene mũno iria ndini ndiũkaga nĩ watonya wakorwo wĩ thĩinĩ wa situation ĩyo, no ndĩrona ta ũngĩkorwo ũtarĩ waingĩra hau. Mũndũ akakuja bahasha ũguo empty envelope, akakuja ũguo ya taiti, na akamĩuna rĩa kerĩ, yaimwo rĩa kerĩ nĩnyita ngũkũ wega kĩndĩ kuoneka kĩndĩ kĩnene. Agoka haha okĩongeire CV, gacoka akarũgama geterera hoeri na njĩrani icio kĩrĩa woka hoerwo rĩ nĩ ti. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthenya ũcio wa mweri inya ndarĩ na bahasha ĩyo, na ngĩrwo mwaka ũyũ wothe kuma Januari ĩkoragwo ĩgĩũka every Sunday. Ũguo nĩ kuuga mũkristiano ũcio na nĩ wahana, tondũ bahasha icio ũguo ikoragwo. Rĩu rĩrĩa oya bahasha njega agakunja merĩ akarehe na ndirĩ ũthaki, rĩkorwo rĩekagĩra kahamsa karĩa gataraga Kristiano. Tũtaraga Kristiano na tũhamsa, kĩrĩa kũmenya Kristiano ũrĩa mokĩte tara tũhamsini tũu, coke wĩkĩre mĩciria tucinde nama. Rĩu nĩndahorire bahasha ĩyo na nĩthire ciugo hũthũ, ndoigire atĩrĩrĩ, Ngai ũrathime mũkristiano ũyũ ũrehaga bahasha ĩno, na nĩtwakũhoya ũgarũre meciria make, amenye kĩrĩa gĩothe akoragwo nakĩo nakĩo mwene ciaku arũmĩrĩre na ũmũkanie gĩtugĩ. Amen. Ndiahoire rũngĩ hau nĩho ndakinyire ũhoro kiuga-inĩ. Rĩu rĩrĩa gwakinya haha ha kũheana, nĩho andũ a Makedonia merutagĩra, na matiĩrutĩire tondũ nĩ marĩ nacio, no merutagĩra tondũ nĩmendete Ngai, na nĩ wega ũheanaga o freely ũrĩa onawe ũheagwo nĩ Ngai o freely. Gĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ,
nĩ wega kũririkana atĩ kĩrĩa gĩothe wĩna kĩrĩa kĩrĩa ndĩnakĩo ikũrĩa ithiaga imwe ciria tũthũkũmaga ciũkaga wiki na bamĩrĩ citũ na ikoragwo ipacĩnti ĩrĩa nene. Icio ingĩ igathiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ na ikoragwo ipacĩnti ĩrĩa itarĩ nene. Icio ingĩ nacio Ngai ndagĩtagia nyingĩ no 10%. Icio cia Ngai cioka nacio ciakorwo ihau no nĩ ũrona percentage ĩrĩa nene ĩna mũndũ we mwene. Ngai we mwene ndeyendete ũhoro-inĩ wake tondũ ona tũngĩaga kũhe Ngai ĩkarĩa tũgũthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo kũrĩ atĩ ũnakorwo twagoma the gospel continues. However, nĩ wega ũmenye ũguo atĩ indo iria wĩnacio no nginyagia ũgĩcigae kũringana na ũrĩa Mwathani egũteithia thĩinĩ wa ngiri. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ wega gwĩciragia ndungata itũ, nĩ wega gwĩciragia. Ndanaigua ũhoro maingĩ na rĩmwe ngaheo ciagĩrĩire no kwaria ma gũtirĩ hĩndĩ ndĩtaga bahasha ĩgũka is very empty. Namwe magakorwo marĩega mũno makahutio handũ mũndũ akandĩka marĩtwa no ti make no bahasha ndĩrĩ kĩndũ. Tũkũhe rĩrĩa timu welcome. Please nĩ wega heana ũhoro ũmwe na nĩ wega kwĩruta tondũ ndĩrenda gwĩciria mamoko-inĩ ma andũ ũguo. Nĩ wega kwĩruta ũheaga ndungata cia Ngai gĩtĩo, ũmaheaga support, kũruta wĩra hamwe nao na ningĩ kũmatungataga mahinda marĩa magĩrĩru makinya. Ngai witũ arotũteithia ũhoro-inĩ ũcio. Ũrĩa ũngĩ wakwa wa mũthia, he kanitha wĩrĩga gwakwo handũ hana na nĩ twarutirwo o mbeca o wega na kanitha ũcio wakagwo andũ rĩrĩa maheanaga indo ciao maheanire na kategori ithatũ na icio kategori ithatũ no cio ingĩhoya Mwathani atũteithie ĩmwe yacio tũmĩoe na tũmĩembrace. Amwe arĩa maheanire kanitha ũrĩaku maheanire me thĩinĩ wa gakuru karĩa getagwo coconut. Coconut nĩ nyũmũ mũno mũrĩa mũndũ ona ũngĩgũtha ũru ũmenyithio ũmenye haha tarĩ nũkũ ũratiga kana tarĩ kanyamũ ũragũtha ũkorwo ũigĩte magũrũ macokanĩte ũrũgamĩte attention mau ũrĩa ũgĩthimwo nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũmĩtwara tondũ kanyamũ kau kangĩcoka na kũrĩa ũrĩ rĩu ũkũrekia nginya bata wambia ũtũre hau haku nĩ ũrĩa gekwo. Mũndũ akagũthaga aikarĩte ũguo airpiece gakũra gakũre kagerekeo ũimagare karorete ĩno nĩũgũkamenya. Amwe Akristiano kũheana kwao hana ũguo na nĩkĩo tũmĩaka twarĩho twetagia nginya cia kĩrathi tũgetia cia Ngai tũgetia cia ndũmu twĩkorwo twĩtagia mũitĩri ũcio wa hĩndĩ ĩyo niĩ no ndĩmere mũndũ wothe wĩna mũtwe ũkai othe ndĩmekũnjĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na Kristo ĩna mũtwe arĩa angĩ rĩu kũrĩ mũingiuka rĩu ũmũthĩ ningĩ rĩu tarĩkithĩ ũngiuga mũndũ wothe wĩna kĩratũ karĩiyũka na 20 hamsa gũtirĩ mũndũ ũngĩtigwo gĩtĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtekĩraga iratũ. Rĩu kanitha kĩhana ũrĩa warĩ 70s and 80s. Rĩu ti hĩndĩ ya kũrehe manja rĩu rũgo rwa kwanja rwagĩrĩirwo gũkorwo rũkĩenda nĩ rũhĩtũke nĩ mahinda ndwarehe manja rĩu nĩ rũhĩtũke nĩ mahinda. Rĩu tũtirehaga manja mbembe igĩrĩ nyita-inĩ ikagarwo tũhĩtwĩ weke ĩno nawe keno kana ikundi tũrehaga rĩu indo ta icio. Rĩu andũ nĩ maadvance nĩ wega gũkũra hamwe na kanitha o ũrĩa ũrathiĩ gwĩkũraga. Ũcio nĩ mũndũ wa coconut.
nake wana makomani akiheana atahihinywo uguo na wĩbange kũhihinya hatirĩ kĩndũ kĩngiuma rĩu ngĩkũhihinya makuhihinya wĩheanĩte wĩheana nĩgetha ũigaga wagatũ mũndũ akariganĩrwo atĩ kĩrĩa gĩothe nakĩo nake we mwene nĩ ciaku karekei tũhurie kiuria rĩrĩa mũndũ ahurũka-rĩ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũgathurana rĩrĩa mũndũ ahurũka tondũ nĩma no tũkahurũka no thikagwo na mĩbuto ĩrĩ okorwo nĩ mũndũrũme nĩ mũkũnjĩra nũrĩ mwatũka ũkahurũkĩrĩria ĩcati mekagĩrwo ithatũ akoragwo na mĩbuto ĩigana na cati cigana watu nĩ magoti rĩkahurio rĩmwe magatigwo mamwe gati ũguo nake ũrĩa mũtanakawaka harĩa ũkahuria iratũ ũkamũharũkia mũndũ agĩrĩirwo gũtigwo na iratũ ũyũ nĩ wĩici kĩra rĩrĩa mekũiganwo wĩici kĩrũgatwo gĩtikĩheo ndiũ ndĩrĩra mũnene rĩu ũrĩa makĩhuruma moyagwo na atandĩka tibataa gwĩka mũndũ na mĩtigĩrĩre arĩa mena maitho monage kuguo nangĩgũtirĩ na ũhoro wa kũrora mathaa tĩgũcereirwo irathi kwanja gũtirĩra gũtirĩ irio kuguo thiagwo gũtirĩra mũndũ gũtikwagwo irio na gũtirĩ mĩkawa na gũtirĩ ciro tondũ mwĩrĩ wa roho ndũrinyaga mwĩrĩ wa mwĩrĩ nĩguo ũrĩaga guo twĩna wa roho ndũrinyaga kĩndũ angĩkorwo no gwĩkinya hau rĩa bũrũri ũrangĩgĩeterera gũtinda ũhihinyĩtwo nĩ ũndũ wa ũtungata wa Mwathani na nĩ ũramenya tiga nĩ Ngai onawe ndũkĩrĩ haha no ũguo twĩragwo atĩ tiga nĩ Ngai itĩtũũraga tiga nĩ Ngai itũndũ tũngĩhota gwĩka tiga nĩ Ngai mũndũ ndangĩhota kwĩkĩra kamũndũ na kamwe karĩa ka mũico nĩko ingĩenda ithuothe tũguo regardless kana nĩ Mwathani ũrahe Ngai waku kana nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ kũmũsapoti na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ kana nĩkĩ ũrahe o gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũheane ĩtĩkĩra please gũtuĩka gacibonji rĩu rĩa gacibonji ũikie maĩ-inĩ ũguo ũkanyingia ũguo wegatigũita maĩ gatarĩ kahutie nĩ mũndũ gekũmaita biũ until the last drop is out. Let us be like that sponge when it comes to Christian giving. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. ICK, St. Mark's, Muguri, Mwathani agoco. Umuthi
nĩ mweri 18 mweri wa mũgwanja na mũthenya wa kiumia maroria aragĩtũrana tukĩrũgana no nĩ tondũ mũthenya ũrĩa twagĩire na kĩrĩko tũkĩrana tungatĩri nĩ twareheirwo na rĩu nĩ mũthenya ũrĩa tũkũmũnyita ũgeni na tũgakiuga kũmũikarĩria gĩtĩ ciothe no ũndũ ũmwe na nĩguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kwenda gũkũririkania tiwe wa mbere gũkorwo agĩikarĩrio gĩtĩ kanitha-inĩ ũyũ e mũtungatĩri, no nĩwe wa mbere nĩ ũndũ arĩa angĩ tũkoretwo nao. Wa mbere arĩ James Njeka wa Gĩtunda, Morris Mũngai nĩwe warũmĩrĩire ũcio, na Njoro wa Ngethe nĩ mũkũririkana, Captain Samuel Mwangi ũrĩa twaikarire nake gũkũ kahinda karaihu, akĩrũmĩrĩrwo nake nĩ Robert Macharia, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Samuel Isege wa Maguta, na akĩrũmĩrĩrwo nĩ Francis ũrĩa tũrakũrirwo nake thutha-inĩ, acio othe mũthemba wa Ibrahim. Rĩu nake Mwathani arona akinyanĩrie mũthenya wa mweri 18 gũtũnyita ũgeni mũtungatĩri wa mũhĩrĩga wa Sarah. Ũguo Ngai nĩ mwega kũrĩ ithuĩ tondũ ithuĩ mahinda no kũgweta tũgwetaga na tũgeterera mũtungatĩri tũreherwo, no macio mothe nĩ Ngai ũhingagia na nĩatũhingĩirie nĩ atwĩkĩte wega nĩ tondũ tũrĩ na mĩrĩ mĩgima na ningĩ twĩ na gĩkeno tũhote kũnyita mũtungatĩri witũ ũgeni. Ũguo nĩ twĩharĩirie gwĩka ũndũ ũcio na gũkĩnyita mũtungatĩri ũgeni gĩthokumũra kari na cindĩra. Hatirĩ maũndũ maingĩ ma gwĩkwo ma gũtinda makĩarĩrĩrio nĩ tondũ tũkoretwo twĩharĩirie, twĩharĩirie na njĩra ĩrĩa wĩharĩirie, na ũguo tũgwĩka tũkũhũra rũhĩ mũtungatĩri egũka haha ũguo haha ũguo nĩgetha tũhũre rũhĩ rwa kũmweleka o mũndũ wothe aigue nĩ nake nĩ amweleka tondũ nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩaranĩria tũkĩrĩkanĩra na nĩ tũwetereire nĩgetha tũwĩke rĩu mũtungatĩri please ĩtĩkĩra oka haha arũgamĩte ho niĩ ndĩrathire haha tũkũhũra rũhĩ maita maigana ũna na tũkũhũra rũhĩ na nĩ mwega kauga haya twambĩrĩrie 1 2 3 Thank you so much. God bless you.
kidogo. Sunday school department ikatupigwa kwa wako na Ramadhan na tukapika patience. Ketika itu saya kokra timo. Sunday school department ya yudi ni kuheana gift yao. Dari tu dibantura, atau au wawito entora ini. To kwa dia ni entora dia kan minta ide na entora dia Nazaret. Atau Nazaret ote. Mo ke mahena hiyo siao. Na dia kan ni hari dia atau Nazaret. To sokat wakate dia nak Bethlehem Nazaret ini terkering. Imagine your James. Dia waktu kecil James, dia kemudian James. Anak dia harus berdoa nawas dia, nawas tipis, oh tadi mau ke. Nazaret ini juga itu orang ini. Anak Nazaret ini dia itu, kaya mau jadi muda, ibu tua. Indo betul, sudah senang dia. Yang betul. Nazaret ni masuk di Bethlehem di Bethlehem di Moka, Macedonia kota dia apa? Bethlehem di Ramona. Na Macedonia, na nakatutia kuja nanti na gap o konenta mikira. Thank you.
mega agũkorwo tũgĩthiĩ nacio, na mũndũ woire kandi na rĩmwe no endete kũheana kĩheo gĩake gĩa kandi o kahora kahora, ũngĩkorwo wĩna mbeca ũkire nacio iria wĩrire Mwathani nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩheana, no ũtuĩke wa kũheana mũthenya wa ũmũthĩ wa kiumia nginya mũthenya ũcio wa gũtoga, nginya gũtuĩka wa gũtũhe guidance ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ sorry nĩ gũkorwo emenyithia nĩkũhetũka kĩhetũkire, mahinda maya nĩ ma ũtungatĩri o ta ũrĩa werwo sana Mũkũi. Kanitha Mwathani arogocwo. Mũrĩega. Nĩ mwega na niĩ Jesũ Mwathani nĩahonoketie, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũngenagia, na nĩ njigĩte ndĩna gĩkeno na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wake nĩ ndĩwonete. Njoke njuge nĩngwenda gũcokeria Mwathani ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa kĩama gĩikara thĩ gĩatuire itua gĩkwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩmũĩ ũngĩthiĩ kũndũ ũhũre hũti ũingĩre andũ makwĩrorere, mũndũ nĩaiguaga ta araiganĩra, ũngĩaga kuuma karibu mũndũ nĩaiguaga ta araiganĩra. Ndikwenda kuga ndĩraiganĩrĩte, tondũ korwo ndĩraiganĩrĩte harĩa tikĩrĩ ho, no nĩngenete tondũ Mwathani nĩaheire grace to understand mahinda marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Nĩmũĩ tũtikarire ihinda rĩnene mũno kanitha ũtarĩ mũhinge, no nĩngwenda kwĩra Mwathani nĩ wega, tondũ despite gũkorwo tũtiĩkĩte service igatuĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkĩũranĩria ithe tũtikoretwo tũkĩhota gũtwarana twĩ hamwe, na nĩngwenda gũcokeria Mwathani ngatho tondũ nĩatũtwarĩte agatuĩka maũndũ maingĩ na manene. No ngiuge I'm very very grateful the church council na Kristiano othe nĩ kũniũrũka gũkũ kwanyu, na ndĩronire wa Oscar ndakinya gũciti ya ũguo ningĩ ndĩ mũndũ worerete, na ningĩ kinyĩte rĩu njikarĩte thĩ na gwĩciria rĩu kumagia haha no ũkorwo hihi kaũndũ kamwe itangĩrekire rĩu no ndĩgeke, tondũ ndakĩheo thorithĩ na nene, no nĩngenete nĩ ũndũ wa Mwathani. Kiuge atĩrĩrĩ, toguo kwerwo thĩinĩ wa mbere gũka gũkũ na thĩinĩ wa mũthia, na nĩtũgũcemania na nĩtũcemanĩtie na nyingĩ mũno, na gũkũ tũrĩ gũtirĩ mũraika ũtigarĩte. Kwĩna andũ mena mwĩrĩ na thakame, mũndũ wĩna ũhũthũ wake na mũndũ wĩna hinya wake, tũciĩtaga strengths and weaknesses. Na kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ tũtigage kũroranaga na maitho ma weakness, tũroranage na maitho ma strength, nĩgetha kĩrĩa kĩ thĩinĩ wakwa kĩega kĩngĩkũ-benefit tũgagĩũka, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu kĩega kĩngĩtũ-benefit ta kanitha na niĩ ngagĩũka, nĩgetha ithuothe tũhote gwakana, tondũ gũtirĩ mũndũ mũrĩku eika. We complement one another. Na wona tweka ũguo Mwathani nĩegũthiĩ agĩtwĩkaga wega, na nĩegũthiĩ agĩtũheaga hinya, na nĩegũthiĩ agĩtũtongoragia. Njoke njuge tondũ ndirenda kwaria maũndũ maingĩ ũmũthĩ ũhoro nĩ atĩ andũ erĩ matingĩtwarana tiga metire andũ maiguithanĩirie. Angĩkorwo nĩtũgũtwara kanitha ũyũ handũ no mũhaka tũiguithanie, na kũiguithania rĩ gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ ũrĩa andũ meciragia, tondũ rĩmwe no mũhaka tũkumuthũrane nĩgetha tũcoke twĩke atĩ tũiguithanie. Twakumuthũrana ĩtĩkĩre tũrakumuthũrana nĩgetha twĩke atĩ nĩgetha tũthondekane, na kũndũ ũguo Ngai atũhe grace ya gũkumuthũrana rĩrĩa gũbatarainie, no ti gũtihania, nĩgetha tũgacoka tũgathondeka tũkahota gũthiĩ twĩ hamwe, tondũ o ithuothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ o mũndũ ena kĩheo gĩake na o mũndũ ena strength yake. Kau kanini ga strength ũrĩ ũmenyage nĩko gagĩtũmaga kanitha wa Mwathani ũrũgame. Koguo Mwathani amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ kũrutithania wĩra twĩ hamwe, na nĩ njũĩ ũrĩa Ngai akoretwo na ithuĩ mĩeri mũgwanja ĩratũigĩrĩra, ĩrĩa ĩngĩ tũtoĩ nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ. Na koguo ũguo tũmenyanĩrĩre, tũtiranĩrĩre, tũhoyanagĩre na twĩkanagĩre hinya, nĩgetha rũgano rũrũ rwĩke atĩa rũthiĩke, na twĩtĩkĩre gũtiga gũkuua kamĩira. Waigua no anĩkũiga mũrigo thĩ nĩgetha ndakũritũhĩra ũgoka ũkanjĩra nĩndakũritũhĩra, tũkahota gwĩka atĩa tũkahota gũtwarana. Na nĩ njũĩ Mwathani na Mwathani nĩgũtũhotithia gwĩka maũndũ manene. Thikũ ici rĩmwe tũtithiaga tũrĩngĩ nĩ ũndũ wa COVID na mathĩna marĩa mekuo, no gĩkuũ gĩakinyire mũndũ ũmwe ndehithĩrĩrwo njĩra. Koguo ndĩna andũ anini mũno arĩa tũkire nao,
family members na ciake nĩ arata na rĩu nĩ ngũmũgia ĩtĩkĩre mũke. Delegation ĩno nĩ ya maũndũ tondũ kũrĩ na mbuĩ na twĩragwo prayer is wisdom. Koguo twĩna mũthuri ũmwe na nĩwe ũrũgamĩrĩire mbia ciake ũrĩa mũtarona na nĩngũmwĩta tũgĩũkagĩra ithuothe tondũ mũthuri wakwa no cio na mohoro yake othe makitwaria na nĩngũmwĩka mweke aria. Karibu mama. Mwakiona na neno yako ya kwa mkiona bora ithuothe haha o tũhote kũmwĩta baba apart from kijana ũrĩ harĩa madamu ũrĩ haha no nĩngwenda aria aikare thĩ na akĩrũgama ihinda rĩrĩa rĩake mangĩrũgama amũgeithĩrie na kũmũmenyeka. Mũndũ nĩ ũthuri kũmũthikĩrĩria na ti amũgathe ũndandanaga mwĩtĩkĩra kũmũthikĩrĩria rekei ndĩmwĩre akiuma ũrĩa makanĩra maitũ nĩkĩ tondũ ndoiga ũguo tondũ rĩrĩ nĩnjerete makanitha marĩa thiĩte agĩkaga akĩiga gwakĩrutagwo gũtirĩ kuoneka mũndũ mũtekũrĩrwo tiothe marenaga ona tiothe makenaga rĩu muoyo ũguo kũrĩa gũkena kũrĩa kũrakara ĩna ona kaba tũngĩehereria ũyũ no kũrĩa gũkena na marĩna maitũ makwĩgagwo na mũgĩcokia yakũmũhe ihinda rĩngĩ thengio rekei ndige kwaria ũguo. Ũcio nĩwe baba mũthuri mũtiguo njĩtagwo mũthuri rĩu mwangu no sikuwa na mtuni na ndio yale gloria the junior wewe ile o githe mutike moyo ndio moyo ndio tutwete muthuri ucio ni my father in law na kio ucio ni nitakwata ucio ni Emmanuel tukenaga na twakena muno baba hamwe tucoka gĩkĩra gĩkorwo nake. Haya madamu ũyũ wĩ haha o nĩ sister ya Timothy, nĩ sister ya mũthuri wakwa na nĩ mũini wakwa ya kanitha wa Mũcata. Koguo rĩu hĩndĩ ĩyo gũikarĩte thĩ hau hena mũini wakwa ya ũcio nĩ ndota yake. Ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa wĩna nguo ya black ũguo onake nĩ sister ya Timothy blue, nĩ blue ũrĩa wĩtagwo nĩ sister ya
Timothy akĩinaga twaya kũrĩa gwĩtagwo St. Paul's Njoro gwitũ, nayo nĩ grandson yake. Ũrĩa wĩ harĩa mũico nĩ my sister, ũcio nake tumbĩte Ndegwa na ikaraga kũndũ gwĩtagwo Gathiga, na nĩ tũgĩkenete nĩ ũndũ wa gũkorwo kũu. Githĩ mũtiona nĩ bamĩrĩ? Rĩu ĩyo nĩ bamĩrĩ itũ ya kuma Njoro na bamĩrĩ ĩyo ya gũkiuma na gũkũ ndagĩciarĩtwo ithuĩ ikarai kuo. Gũtirĩ mũndũ ũraria kwamba nĩ aria menya nĩ ithuĩ ithuothe. Mũrĩega? Atumia acio tũmũiguire ati ndikoni iga kwĩna andũ arona akona nĩ amoĩ. Atumia acio nĩ arata aitũ a bamĩrĩ itũ, nĩ andũ tũtwaranĩte rũgendo rũnene mĩikũrũko-inĩ na mĩambato-inĩ, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũtũrĩtie, na nĩ tũtũrĩte na atumia aya tũhoyaga nao makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ, na Ngai nĩ mwega tondũ nginya ũmũthĩ twĩ hamwe nao. Ũyũ nĩ Tiarĩndĩ wa Matha. Mama sasa ndio ratiba ukifika. Nĩ Tiarĩndĩ wa Matha wa kanitha wa St. John's Kĩamba, koguo rĩu acio othe nĩ acirika a St. John's Kĩamba. Ũrĩa mũrona harĩa gatagatĩ nĩ mũini wa kwaya. Wona ũrĩa kwaya hĩndĩ ĩyo mũkũinaga nake kũiguaga tegũkĩra agĩkorwo hamwe na inyuĩ. Ũcio ũngĩ nĩ mũtongoria wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ Kĩamba, na ũyũ nĩ mũcirika ũkĩra kũheo ũguo gatagatĩ-inĩ kao agĩtungata kũrĩ andũ acio. No othe nĩ arata na nĩ tũkenete. Tũkire tũigana ũguo tondũ mũrakĩmenya ihinda rĩrĩ andũ matirenda gũtũrĩ marĩa ringi, marenda gwathĩkĩra mawatho ma COVID. Thank you mũno Steve nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ hamwe nani. Atumia aku marĩa ndathire kwao, kanitha wothe thiaga, ndirĩ ndathiĩ kanitha kũndũ makaga kũndwara, nĩo manyumagaragia, na nĩ ngenaga tondũ Mwathani nĩ atũnyitithanĩtie. Mwathani atũrathime na ningĩ. Thank you so much. Mwathani Ngai twĩna ngatho o mũno nĩũndũ wa kwenda gwaku na gũtwenda ithuĩ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtũhe mahinda maya ona gũtũhe service njega kuma harĩa twambĩrĩirie nginya rĩu twakinya mũico wayo. Twĩna ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo ciaku. Tũrĩ na ngatho Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe watũhotithia gwĩka, ona service ĩyo very special ya kwĩra welcome ile Teen Grace. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũrĩ na ngatho nĩ ũndũ wa family ya Grace ĩrĩa Teen na arata ake na ithuĩ othe ta kanitha. Ngai
witũ nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twahoya kũrathimwo nĩwe, na nĩ twahoya gũtungatwo nĩwe, na in a special way nĩ twahoya nĩ ũndũ wa mũtungatĩri iria timu o hamwe na bamĩrĩ yao. Ngai ũmaikaragie, ũmagitagĩre, ũmamenyagĩrĩre, ona mũthuri ũcio wawa ũmũikaragie na ũmũgitagĩre maũndũ-inĩ make mothe. Na nĩ tũkũririkana ithe wa Emmanuel Timothy Mũturi, mũthuri wa ndungata yaku Grace. Twamũhoera kĩrathimo gĩaku o harĩa arĩ na arĩa marutithanagia wĩra nao, na ningĩ ona arĩa magĩikaranagia hamwe nao. Atĩ Ngai ũgĩtũrathima ihinda rĩrĩ, onake ũmũrathime hamwe na ithuĩ. Ningĩ nĩ twakũhoya Mwathani atĩ kĩrathimo gĩaku gĩikaranie na kanitha ũyũ, gĩtũũre thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩikarĩtio na rĩĩtwa rĩaku, naguo ũtungata wothe Ngai ũrĩa wĩtĩire andũ aya, Ngai wĩtĩkĩre ũkinyanĩre nĩgetha ũkũgocithagie. Ningĩ nĩ twagũthaitha o mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa wa goro mũno watũririkania wa kwĩheana na kũheana wa mũkristiano thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ndũkakũhoria mwaki wa roho wa ũhoro ũcio, no kaingĩ ũkĩũthegeaga nĩgetha ũkĩũgĩakanaga na ũtuĩke ũteithio wa nyũmba yaku ihinda rĩrĩ tũrĩ ona mahinda marĩa megũka. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, gĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrogĩa hamwe na ithuĩ na kĩrotũũrania hamwe na ithuĩ rĩu ona tene na tene. Amen. Grace na iheo ciao mweke ũcio ũrĩ oho wabici